tucoke M-Pesa ri tune njokia ikiria arenda oka Leo tuweka milionea tukuaga pesa. Elma Enda kunyenderia gwana ndiye nyina wanje. haya nimeshikilia kidogo, shikilia kiasi tondo haya na maundu Ekire violeta ate na ndio kundi gani na rutete Sia lema hiki Bodagere wapi kelele Hamari toje ta kwa Kevin kana bibi ya pasta. Bibi ya ita wa Kevin. Ewe. Na nitokire guko muthenya umuthi na ndinagi uko guo. Gacoki. Kai. Ina ko kai. Kaja pateba. Nita. Amen. Deguo ai. Ayo. Hey, mundu tocio ndingia kumuhekania nitiguoi na nowe makiumite kuraihu nacio ni amwe aria makoragwo na njoki wa ndegwa na niongerera ciringi 1000 mundu wĩihũire wega haha ndetĩra dada Sara rĩ ureke tondu he rũmũ rwake nengire nĩ ũraririkana haha nĩho ekũrũinĩra rĩu mekũrũgama ũguo marĩ nginya wa Kairũ mũke na mũhunjia mũke mamũmũnithie rwĩmbo rũu mũcoke tondu mũgeni wa gĩtĩo mena wa Kairũ Muleke matigire mahe mbeca ukala dada Sara. Wapi makofi ya dada Sara? Rogamai. Yeah.
Asante. Haya, ndo kama kwa hapo dada Sara. Haya. Dada Sara. Kama kwa kale. Okahaha. Wa Kairo. Okahaha. Ujeni mugeni. Ujeni mugeni. Aigo yini, ujeni gahari yini mugeni. Adana maboterete. Ali. Oh muthi. Dada Sara ndio ndio ndesikia mukuthira. Ndika ndesikia una botere ndesa ici. Nigetha muhutia nyiho kamwira na muhutia. Onde Na muhutia no wanyiha. Teka ndire Dada Sara. Nigetha andu aya mamumenyere piu na mamenye gukorwo hamwe na njoki. Ndio kio magaithĩtie ohe kanya kan ona kotindage kangima okanini kanitu megwete nigetha hathiwe hatigo. Murega mwathani agocwo murega biũ njĩtagwo Dada Sara wa Suguni ũmũthĩrĩrie ndĩrendia kairĩtu gaka nĩ ndĩramũkĩra indo nĩ mekwĩgua tarĩki nĩ mwagainĩka Kai nĩ njĩtagwo wa Kairũ no mũthĩngĩrĩ Kairũ na ndĩna thuti ngĩaragi mũno bodyguard akwa akaitha indo ũguo Membo ya bodyguard akwa Torega Pio. Pio Otingejida. Kai Kile mwega taki. Motoshinda Okay, kwa mara tojita kwa kasharuka na mada. Dikile shora ke kutigeke. Eli Toka mahore akaroheke ngale Eli ugo Korutia Telia madiko mwathani agocwo njĩtagwo pastor na nĩ anyiha kwĩ angĩ kuonete akoma kwa timu yakwa akorwo nĩ ũkaga gũshoot na ithuĩ tafadhali mĩrai Mundu wothe ucutaga nawe ndĩgwete nginya wakĩrega gũkũ no nĩ mekurutĩte ito o makurutĩte nĩ magĩikare thĩ basi akĩrega nĩ marutire ĩĩ no hena amwe matakĩrutĩte nĩ mekũruta Asante. aba cia mũhunjia Nĩgetha anyiha ena sadako menyo o ateragia nginya mathiko atithikano andũ akwa matondu mũthakaga Ngai timu yakwa nĩ andũ atongu biũ tamenya ma na no igwa Dada sorry igwa kiwa Dada Sara na nĩ wona Njoki ndaretĩte mũhunjia ta mũgeni na mũhunjia ũkabunjĩte rekondi ndiĩ kana Dada Sara kumbe mũhunjia nĩ wanyiha tondũ nĩ hena 20,000 Ongerera kĩrũgĩ kĩngĩ wewe sawa haya rũgama haha mũhunjia nĩ matha rĩu rĩu nake nĩ matha nake matha witũ rĩ kana gacaru gacarua wa ndahuhu rehe nginya ici ndaigua kiuga nginya ici nĩ cia haha na reke ngwĩre Dada Sara andũ aku me sawa biũ na matirĩ usori ndahinya ndingĩtuĩka kĩrĩa millionaire na mage mbeca Ngai wa Ngai ndiĩ nĩ no kwa ndio ndio nĩgetha ĩno ũkakwĩra Dada Sara nake gacagu ũrona haha na reke ndĩmwĩre Ngai ainĩmũtũkĩte ya noguo makũngĩagĩra Baitha wetu ile tufa na nwani kana ngetangatha kuria Kiambu Dada Sara na rĩngĩ tutikarĩnyita mbaru mũno na mũndũ nĩ abatiĩ kũnyitwo mbaru tamenya nake we mwene ici igĩrĩ mũrona ticio nĩ aheana haha M-Pesa 18,000 na kaci ngiri igĩrĩ ũguo ciothe nĩ 20 Kai mũno ĩno ũcio mabatiĩ kuongerera ũhoro kĩrũrĩ gũkĩra ũũ Ni kinya kiri kumakandira amaka. Ukwenda atia? Tũthiĩ Herucia. Herucia ngere. We nduta we. Ndetagwo Sara nduta. Na gĩbani. Niĩ ndĩna manuthu ma mbia, manuthu maingĩ. Manuthu. Twambi na mũkoya. Jesu. Andũ a Ngai mũkomoro wega biũ.
Singi ngano. Icio ndumitwo ni Saboni. Saboni. Nginya no tumete. 1 2. Kai. Ino ndumirwo ni Saboni. Na ndio ndumite na ici. Na kuyo ni thaka. Reke tukaragia. Mete tugoye. Na ndakwira Saboni. Ore utumite kuyo no ikiritwo ni wa Kairo. Ciringi 5,000. Muringire ikaro gikega. Aga andu matoi Saboni mu. Tukauda twaruto ri. Saboni utumaga. By the way. Ndio naruto marona na kugo. Marona na hakwa haha. Nawe kaiga no gutuona thutha mukona na kururia. Yani. Ici nacio ni ithatu. Kanitha gwitu ni thire ndariria njoke. Na ithatu. Wariria ndo akanitha. Kanitha macoka ni ithatu kana mundu. Gwitu gicagi kanitha kuma na kaundu nyuma mugeni. Andu matiuma na mbia no kugukutagwo. Mehinyiriria mathiri njoki na ithatu. Neka wega. Kanitha ucio ni muriro rohiro wega. Itagwo KNG Review Church. Now, ni ndi mugeni. M-Pesa ndinona ni mashughuli. Ici ni cash ya. Nimotara. Ekotara. Aka niko. Nitwendi tusave mathaa. Aka niko he kangi. So nitwendi cash. Horera yo. Horera uguo. Tuhorete ki. Tucoke M-Pesa ri. Tune njokia ikirigia renda. Oka. Riganirwo thank you. Ndatumirwo thaa ici kio ndariganirwo. Sawa. Sindi muhindi no nigwethaga cash. Ndio wetha cash. Ino ni ngiri ndatumwo ni Wanjiko wakwa. Sikona. Ndio ni Wanjiko. Ni Wanjiko. Sikona. Ngiri ndona ni yakinya. Na ici nitwendi. Ndwikire namba. Ikira namba na wikire amount. Ketari ki. Ndiye kiragia ngaja no mwathani agamake. Ana muhutia. Kila bate ngure uri muhutia. Na ndukari base wa Kairo. Nita nicio nita. Aya muneri wekire pi. Wekira bate. Wino opportunity. Andu angai niko makatora makahuku. Na kiripa. Jennifer Wagi. Na ndakwira ma. Ni kuonania wa Kairo ni atuhe 50,000. Hey! Wapi makofi? Asante. Now. Oyo niguo wetagwo ũrata wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo milioni ndarĩtie. Eno iPhone 16 Pro Max ndio wakahora. Kai mukihora wa mbica ũguo mwĩgĩkuru. Mũhorege Kaicori ya kuona. Kaikindikia nyuma. Ndamba kũmĩkĩria 10,000 cia my Bishop Mwangi Zakayo. Reverend Mwangi Zakayo. Wa kũrĩa kamũtĩ-inĩ kanitha-inĩ wa Priesthood. Nĩ atũmana 10,000. Mũhũrĩre irohĩro wega rũkĩrĩte rũu. Asante. Oka my podcast. Wewe ukiweka millionaire tukuaga pesa. Elma. Cheza kama wewe. Soma botia. Kiasi. Kwa Kairo ndio iwake da konya ndani ya Rwanda ndiye nyina waje. Aya, shikilia kidogo, shikilia kiasi. Tondu haya na maundu. Ekire violeta. Na ndio kundi gani na rutete? Sia iria cie kando ekira. Kira githeti. Ina wakiria tu ndio umeja kurio kuraya.
Haya, shikilia kidogo. Araigua no na nginya akainaina moko. Siri. Takinyagira. Ngona bia sikia kainagene. Bia ndiciwe. Ona pindi ndalako hitha. Nasio tunaona mamwaji wagethi. Watu nyirwo mwana mami. Watu nyirwo mwana. Kwena nyama yako swipe. Isso é cia karamu. Tandikiriria. Atesi ngiri 20,000 nesi karamu. Hora idada sara hero ya. Nule pia sioke. Hai. Ni makire. Riu rehe riu. Nyitira haha. Muthenya wake makanio kenene. Oteko. Die. Icio nĩ ngiri igana rĩmwe. Ma hatarĩ nganja. Icio mũraciona haha nĩ ngiri igana rĩmwe na hĩndĩ ĩyo nĩ arutĩte 20,000. Hũrĩrai dada Sara rũhĩ rwega. Nĩ ngania. Nĩgetha mam ndagecirie nĩ kũracia ndĩraracia tũgũkinya hau. Ma andũ acio nĩ ega. Andũ acio nĩ ega. Aha nĩ ta hena ingĩ ciatigara. Ndikwenda gũkinya cash. Nĩ ũru mũno ũngĩkua cash. Nĩ cigana icio wakairo? Ici nĩ ithano. Kaora haha ningĩ ma. 125,000. Icio nĩ ici he dada Sara. Ici tu 125,000. Mutimoni kene rũhĩ rwega. Dada kũigua kana nĩ warĩkia. Wakairo gũbangĩte gũ-propose kĩna thuti no nĩ ũndũ tondũ wa matha propose yenye nĩ wa matha. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Makai nĩ atũrathimage maĩ. Na arĩa maiguaga thĩna mũndũ akĩrathimwo nĩ makoragwo mahĩtĩtie mũno. Nĩ mũranjigua? O dada Sara o ũyũ mũthenya ũngĩ arokaga gũikia kwa wanu no kaiga nĩ Ngai. Thaa ici rora ũrĩa areka maũndũ rora timu yake ũrĩa ũreka nginya marĩika kuona nĩ marũgamĩrĩire igongona rĩu mahũrĩre rũhĩ rwega. Andũ acio nĩ mahota nĩgetha hote kũhiũka. Thengiũ mũno Chomba Junior nĩ nguonire no hĩndĩ ĩyo nĩ gũkwaragio nĩ dada Sara ndiendirie. Hũrĩrai Chomba Junior rũhĩ rwega gũkũ. Hũrĩra